Received a huge delegation of visitors. Kenya ilikuwa Othaya. Ilikuwa Othaya yote. Especially muthenya wa Saturday. Yes. Na andũ Othaya rĩ, aingĩ nĩ arĩa maragegire tondũ angĩkorwo ithuĩ twĩ ta bũrũri ũyũ ũngĩ wothe nĩ tũragegirio nĩ the decorum and the befitting send off of a legend, a statesman. Ĩ rĩu andũ Othaya nĩ maũndũ Wenyenji. Manjirie ona the preparations. Ũmenye wa mbere rĩu bara cia mũkĩra kwĩ ciothe ciothaya, ah, facelift mara moja. Ĩ nĩ nginya matawa marĩa matararutaga wĩra magacokererio. Wega biũ. Gũkahatwo wega. Yes. Rĩu na andũ a Othaya kũu no gũkũ, you see, every cloud has a silver lining. Yes. Ndakwĩra niĩ yakwa bara nĩ ndĩramaheaga maĩ andũ a iragita. Ĩyo na hũri biacara a kũu rĩ, they have felt it. They have. Oh, I'm telling you, they have. Mĩkawa, what have you, ĩ nginya decorum kwanja ya jeci. Na nĩ gũtiagaga tũthuri twĩho matua ũrĩa moĩ mũno. Kangwĩre kagĩku, ndege ici cia jeci ndwĩ nĩ njũĩ ũhoro wakio. Hĩndĩ ĩrĩa ndakorwo na gatuka harĩa Moi ya mbĩci rĩ, nduka itia ndigaga ĩno ĩhana nding'oing'ori ĩyo kuona yacecaceca ici rĩ. Ĩyo nĩ ya nene. Gaka nako kanini gakuaga njaguti. Itungati cia nene. Itungati cia nene ikuagwo nĩ tũũ tũnini gũkũ. Ndege ya seneta ndĩngĩonerwo. Ĩkarĩte handũ no cigĩũka kwanja rĩu mũthenya wa mathiko. Ĩnjĩrĩrĩ gĩkonyo. Ke tũtarĩrie rĩrũka kũmba nĩ yaũ. Comagai na mũmenyage maũndũ. Ĩyo nĩ ya Raila. Wakĩmenya atĩa? Ndona ĩna gĩcicio kĩerũ. Maũndũ makoragwo nginya mohoro-inĩ ma TV. Ĩna gĩcicio kĩerũ nĩ ĩrĩga kũikĩrio cũi. Iria nĩyo nĩ ndĩrageria gwĩcirio kũũ ndirahĩtia. Nĩ ya mũturi wa kĩgano ũcio ndakoragwo ndege. Kĩgano. Ĩyo nĩyo ũrona ĩgĩũka kũmba rĩ, ĩno ĩna mbĩrĩrĩki ĩrakana itawa haha igũrũ. Ĩyo nĩ ndege ũrĩa andũ manyitanagĩra mekĩre maguta ya Wanjĩgĩ kĩo meza-inĩ nĩ kũneo manetwo mekĩre irũri. Manyitanĩre. Ĩkagĩtu gaka ngĩ nako kana ũkĩgacoka gathiĩ gakuĩte ũ. Ũcio nĩ mũndũ nĩ waititũ ũhetwo rĩuti nĩ kabogo kĩmaiguanire kagĩtu. Nĩ ndona nĩ andĩkĩtwo mabembe. Kũu ndege irahurutanaga ta mahuti. Ĩrĩa ĩngĩ nayo nyamba ciaku ikoragwo kũ? Horera, nĩ ngũkwĩra, comaga haha igũrũ. Itirĩ namba purĩti. Ca ndege tio ngari na itirũmanagĩrĩra ta mĩtokaya. Ngakĩmenyera kũ niĩ? Ta rĩu ici nduona ĩrĩa yaci harĩa mbembe-inĩ. Ĩyo ĩngĩ na ũnjũrie kũgwa harĩa ngandamia-inĩ. Ĩyo yarĩa irarĩ ya mũgacei harĩa. Ĩrĩa nayo nĩ ya Ruto. Ndĩciũĩ ciothe niĩ. Gũtirĩ ndege itoĩ. Ndĩtirĩire kuona ya mbambu Owino arute kũ? Ũcio nĩ arume rami. Ũcio aranjirie gũcũkũma mũthenya ũngĩ. Ingĩamũrĩkinia rĩ ya Atiriri ũnyengevana 21 nake ndarĩ ndege wa iria. Mũrang'a yumbeha. Ĩka mathabu mamwe angĩkĩgĩa ng'ombe ng'ombe cingĩingĩra ndege atĩa njaũ? Ũcio endaga rori. Ya gũkua njaũ. Ikang'ata aikwa ciana B14 rĩ. Ndege itikĩrĩ andũ aingĩ kagĩtũ. Ona waitũ ndarĩ hau handege kahiga ikarĩire o kahiga. Kĩndege kahiga-inĩ. Acio angĩ othe maraingĩra na indikĩta. Na handũ harĩa ũrona ndege hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩũka mũthemba wa macini no ndege. Ndege gũkũ ndĩkiũĩ mũno titi ndigĩte. Rĩu rĩ akumenya gũkũ kũngĩ nĩ marĩ ndege. Mũdavadi nĩeragwo nĩ arĩ no njiguaga nĩ acirĩ. Iwe taita nyina. Iwe tangura nĩ arĩ ndege. Mundu wacitangĩirwo cira wa ngitĩ. Kagĩtũ nĩ kuoneka Central atongoria aitũ nĩ mabatiĩ mebarabarie kũgũra ndege. Titi raici. Yo ndege nĩ ma ndĩrĩ raithi. Titi raici. Ndege cienda andũ manjirie kũrĩma tene. Gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe rĩ. Marute. Urauga MCA kana ambunge we? Mauga kagĩtũ gũtirĩ mũmemba wa county wa assembly ũngĩkinyĩria ndege. Ũria ngari. No manyitanĩire mbunge igĩrĩ ya Murang'a na Nyĩrĩ. Magũre ya wĩra-inĩ. Nyanya na thate.